Nĩ tondu kuri ciona cingi turihira nyumba mweri mugima no ni ati ni tha cia baba mundu gwitwa atia mwana wa ngatia mitambo-ini ariga good morning Friday na ivasa twi hamwe muno mitambo-ini ndanwandu ni ndakuona wili thukia thimu tutire na mbia cia kugurira ngi wili mundu gwitwa ni twakuona we ndanwandu wi mitambo-ini chief advisor uriga we president we kune githura ikia 44 mundu gwitwa Ciro kubwa seeds uranjira good morning Eric wa Kirinyaga ni ndakuona rukiga gwara hore chief advisor mwendia wa gas githura 44 Big Graphics Esther Grace wa Naivasha Thoita na mundu gwitwa John G wa Fagaria maikale mitambo-ini. Thank you muno makiria umothe ndokana nigetha twarie meri matatu na umothe ndetuira ndina cio ni nyingi muno makiria no mbere ya ndege ciarĩtie ciothe no gakuririkana kwĩverita Friday no nano ni aingira riu athie guthondeka imwiri nigethambie guka guku gukinyogonda DJ Soni nake ndiramone bangĩte wega muno makiria na nigetha tukirikia ithaa rĩrĩ tuingire rwĩmbo-ini non stop no mbere nene Kenya benegirane besha kwitukira star 317 hash kile gatagatĩ ka ciringi 70 ngiri ĩmwe cagũra box muhari 5 muhotani witu wa ikerekaririe gwitwa atia aretwa milioni no Wanjiru ramba yake rigitie na kende igiri Wanjiru oi wi mwega kwega biũ wi mwena ũrĩkũ mwena wa Thika ate saika Thika o nete weka kũu ũkũtagwo gĩikara we gũtirĩ ũndũ wĩkaga aca bona ndire no ndũ ndĩreka Saimo tahe mugambo wa Wanjiru ndĩmũigua wega ati ũroiga atia rĩuga atĩrĩrĩ watha ici ndire no ndũ ndĩreka harĩa ndĩrarutaga kawĩra ndĩrakoretwo ndarũgamio ii pole bũrũri guo ti ũtĩ nĩ mũtheke mũno nĩ kũhiũ na ndiamenya nĩkĩ ũrota rĩngĩ kĩrathiĩ na mbere ona mũndũ ndaraendewa nĩ atĩ kũrathiĩ na mbere no noguo gũkĩagĩra kana nĩ harĩa kwĩragwo kwarĩ kũrathe nĩtaguo ũrathianga nĩ mũkinyanĩru rĩu rĩu rĩ okay box yumerĩ kwĩ wathura ndathura box number 2 oho ndacoka ndaigĩrĩra 370 ihe ndagĩcoka ndona kĩndũ hau kĩondo-inĩ kĩu wona kĩ ngirigana rĩa 80 we rĩu wĩ wĩra mwaka mũgima takwĩra Ngai nĩ anjerera rũcinĩ rwa ũmũthĩ na umenye kwa twerekeire thikũ kũndũ ũkĩmenya ũrĩa mbeca icio cigũtũkinyia December nĩngũtigia tũnini thank you so much asante sana tagwo Wanjiru nĩwe wehotanĩra kĩmanjĩka kĩa mbeca icio ikereka rĩa mbere no tũgũthiĩ na mbere rĩa gatatũ rĩa kerĩ na rĩa gatatũ na rĩa kana na nĩgetha tũkorwo twakĩwĩta mũthenya thĩinĩ wa studio ciakwa twĩna mũndũ ũgwĩtwo Willy Banya thĩinĩ wa studio tũgũkorwo tũgĩcira nake no njamba njĩthĩ twĩna PK thĩinĩ wa studio citũ njamba ya kũrĩa mwena wa Naivasha rĩu no eretwo Naikuru City rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria merĩ matatũ megemainie na ũteti ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri-inĩ na maũndũ maingĩ marĩa mathiĩte na mbere na gũkĩhiũhia ciande no mbere nene ciambũri-inĩ hĩa nyambe ndĩmũnyite wĩna ndĩmũgeithie mũno Willy njake ngũnengererie mwaro wambe ũgeithie mwĩrorere tũkĩmenye wehithire nĩkĩ wathire kũ nĩ ndonekana na nĩ ndĩrambĩte gũtĩka break kanini ũguo ka mainstream media na ningĩ gĩcokete na njokerie producer Zack Gatho ona nĩ gũkĩmwĩra rĩu nĩ ndĩrenda gũcoka mainstream na akanjĩra ũka gĩtĩ kĩrĩa harĩa watigire rĩ kĩrĩ oho hatirĩ kũndũ gĩthiĩte njoke ngũcokerie ngatho ngarana nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga wa kũnyitĩrĩra rũrĩrĩ rũcinĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũracokanĩrĩria rũrĩrĩ ũkamera ũhoro ũrĩa kũrĩ na ũkamarehera andũ aitũ haha mamarĩrie nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ angĩkorwo kwĩ hĩndĩ twagĩrĩirwo kũnyitana tiga ũguo tũretwo atĩ tũrĩ a kabira nĩgetha tũhũrwo nĩgetha tũkiuga tũtirĩ a kabira tũtikanatige kwaria ũhoro wa gwitũ mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao na wega umaga na mũciĩ na tarĩu andũ ta mweta ithuĩ tũtirasupport Gachagua hĩndĩ ĩyo arakĩrĩ mwena ũcio wa thirikari ĩyo tondũ twaumire kũu tũtietũraga kũu no hĩndĩ ĩrĩa aranjirie kũhũrwo nĩ ũndũ wa kwaria cia mũciĩ nĩguo tũraugire mũndũ ũyũ nĩ tũkũmũsupport
tondu warora andu ana kuria kungi matua gwika maundu meka mari othe hamwe gutire mundu ukaigua ati riu tondu mbaruya ni cianjia kwaria uhoro wa 2027 uhoro wa unity yao ndukaigua magitwo kabira wakiwa ni Jaruo na stire cikiria mundu ungikura kuma nie ngina ndemenyire kana githurano kianjirie gwikwo guku no riu ngina ndirona guku uguo mitandao-ini nio maratwita Jaruo Gikuyu in fact ni ithu andu a mbere in the recent history gukorwo ni twacagura mundu ungi utari witu Ruto ndaumite Murang'a ndaumite Meru ndaumite Kiambu na ndaumite Embu aumite Sugoi na ithuothe andu aingi up to 87% ya kura cia guku Mount Kenya tukimuikiria in fact tukiaga guthikiriria uhuru witu koguo ni ndio na maruta ku guts ici cia gutwita kabira koguo andu itu tutikahurwo ni kabira ici ingi na ithuĩ twitikire kwihura ni ndi mu kabira number 1 ni undu wa kwaria uhoro wa Gikuyu na guka studio no kwaria Gikuyu ni tukuingira thiini wa ndeto yo ni tondu ciaca icio nicio turaria no ni ndi mu kabira no ndi mu Gikuyu ni ndi mu kabira pike mundu gitokuria kwirwo atia ni kwaga muno muthuri uyu ndakena kumukora guku ndagikora no munyitirire bururi witu reke nyambe njuge kuma riria njirigite haha maundu ni magicenjetie muno na style ingi tutaramimenya wega na mbere biu nyambe ngeithie eroreri witu tamagithorete kamera ino reke ngeithie eroreri witu akuma kuria Naikuru kuria ngirutagira biashara ndatwikire bona biashara maundu magikara uria maikarire na akuma Naivasha specifically othe ni mwanyitwo ugeni na arata kwa ore othe maria ndorera kuma kure othe makiri nimewasalimu sana eke njuge andu a Naikuru ni a bit unfortunate tondu ona ndirio muikari wa Naikuru ndaigua ngicakaya hanini ndathikiriria seneta witu akiuga ati kura yake mode ngiracenjiria maundu na ngakirigwo kuu ni gwiciria kuriku tondu nie ndirona ona tikaba yake ngirakigwire nake na reke njuge rita riu ringi ndari haha muthuri uyu unjitite ni ndaugaga ati thirikari heo ihinda ni maundu ni makwagira na reke nyambe njuge muhera atumia akuru aria ndairite tuikirie mundu gwitwo President Ruto kura ni ingi muno na ni manjuragi mwanake weshua gikimera to ni githomete hanini ri na rita riria ndaikarite thi na muthuri ucio to ni twaikarire thi uguo twaikarite ri ni ndaiguire tena idea ya bururi sorry muno atumia aya na athuri aya akuru anga ni ndagwire kigeranio kiu na ndigacokera ni tukurwa maundu na tofauti muno tondu haha ni tutwarirwo muno ni kwihire athe bara mawira no murathondeka atirire reke njuge barabara ya mawira ni yatengirwo na ikibangwo turio kumbe kuruini no tureng'ang'ana ta 1963 no mwathani witwario barabara no aguka no kai muririkane muthuri ucio ari maera hari akiuga barabara ino ni wira munini muno oi no twetereire riu ndikio kana ni haro ici cikiri kuyo kwamba kuhurana nacio kana kwamba guthondeka barabara kana ni twambe tu abduct na by the way muthuri utuhe security tukiuma tutigakiure ndaigwa andu ni marora na tabonitire gutorete no igwendaga tumiari thengia uteti muingi uria gwenda tukorwo tukiaririria mundu gwitwo Wili tutanathie cia Gacagua magotini tutanathie cia ki andu ni moragirwo andu ni makwire na tutiuga no ramoraga no nete andu ni makwire muno the other day turoni andu atatu haiciri ni makua Hichara wa Wells Fargo no aigua nake arathiri oro uguo niki kirathie na mbere andu ingi gukua andu kuhithwo urona ta netia mwe tondu we nawe wa gukite campaign nene muno makiria wathiri koguo ukirio thirikari ni gacunji maundu ni very spiritual na andu matigaye kurora maundu at face value ndirenda kuga niguo kuri no 1+1 tugati 11 equals 2 bururi uyu ni uitangikire thakame muno you know death is everywhere riu ngina gukua andu matirona tari undu anake gukorwo makuithire na gukorwo weini airetu gukuira kuria kware maikitio kiria ngunia-ini andu kuragwo guku Githurai ukaigua ngandu ni manyitwo ngana kumakuite mundeigure kwanyu Naivasha muiretu aranyitirwo atari ngina kiria mwire nduri mahuri nduri ki yani ni to normalizate riu gikuo bururi uyu na kuma thirikari ino ingire
kuma ikuũ iria cianjĩtie gwĩkĩka kuma thirikari ĩno ĩingĩre, na turauga rĩu ahoi Ngai ti andũ aya mũndũ ena mathangania, mũndũ ũrĩa ũhoyaga Ngai na mana ti therũ. Rĩu mũtigakome rĩngĩ, hũranani na roho ũyũ wa gĩkuũ. Na niĩ ndirahinda nĩ kuma thirikari ĩno ĩingĩre, koguo rĩ nĩ gũtwĩra nĩkĩ kĩratũma andũ makue gĩthemba kĩu ũguo. Na niĩ nĩ njoete initiative Bwana Maina, nĩ twanjĩtie ũhoro wa mahoya. Tarĩu last week nĩ tũramobilizeĩte kũrĩa TikTok, nĩ kũrarĩ na thikũ ithatũ cia prayers and fasting. Andũ makanjia kũhoya kuma 6 rũcinĩ ngina 6 hwainĩ, mau nĩ mathaa 12, wĩ kũrĩa ũrutaga wĩra, wĩ harĩa ũrokaga, ũtinde ũkĩhoya ũtekũrĩa na ũtekũnyua, ũkarĩa irio hwainĩ na ũkanyua hwainĩ. Nĩ tũhoete thikũ ithatũ, twanjĩtie last week on Thursday, tũkĩhoya Thursday, Friday, tukihingura Saturday. Turacoka tura make sure that every Friday is our official day ya kuhoya. Koguo na thaa ici ndĩ haha ndĩ mahoya-inĩ tondu riu turahoya kuma 6 ngina 6 kuma rũcinĩ kĩroko ngina 6 hwainĩ. Gũtirĩ kĩndũ ndĩrĩikia kanua tigo riu kuhoya, tuhoere bũrũri ũyũ tondu riu mbara ĩno nĩ ĩcacire mũno, tondu nĩ ta ngoma riu nĩ ĩhandĩte gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Ngoma nĩ atigire gũikaraga kũrĩa twĩragwo gwĩtagwo iherero, kũrĩa gwĩtagwo hell, nĩ okĩte na akaheo gĩtĩ bũrũri-inĩ ũyũ, akaerwo ikara haha nyua thakame. Tarĩu ndĩroragĩra video kangĩirwo ũtukũ, mũndũ ũngĩ TikTok akiuga atĩ ngoma arĩaga ini. Rĩu ũhoro ũcio ndĩrona tarĩ ũhoro wa mba, tondũ rĩu nginya mĩĩrĩ ĩrĩa ũraigua nĩ yonekana rĩ ndĩrĩ mani, ndĩrĩ na mahũri. Ũgakiuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ ĩtĩkĩrani mũhoe, na mbara ĩno nĩ ngoma twerekeirie. Andũ gũkua gĩthemba kĩu rĩ is not a kawaida thing. Nĩ tũmĩtware rĩni rĩu mahoya-inĩ, andũ meyume kũrĩa na kũnyua metane na igĩrĩ, tondũ ndwĩmenya rũciũ nũ kũnyitwo. Exactly how PK tũgĩũkĩra oro hau hende tondũ makiraga no ũgakora ona mwakira nĩ atĩ ndiramenya rũciũ ngakorwo kũ, niĩ ndiramenya we rũciũ gakorwo kũ. Tarĩu tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily kana twathikana namba ĩmwe, urona horo wĩgiĩ killings 339 andũ arĩa makuĩte mwaka wa 2024. Na rĩu hĩndĩ tũtirataraya tũraiguire recently ũhoro wĩgiĩ HR Wells Fargo, ũhoro wĩgiĩ kairĩtu karĩa karakuire gũkũthĩka, you know, so many killings irathiĩ na mbere. Nĩkĩ kĩrathiĩ na ũhoro nginya andũ kũnyitwo mĩgwate, ona thaa ici nginya MCA mũgima ndaramenyeka kũrĩa arĩ nginya thaa ici, you know, koguo gũtirĩ na ubaguzi wa mũtongoria kana mũndũ ũtarĩ mũtongoria, no ndeto ĩrathũkĩra mũndũ wothe. Ngwĩciria he mũndũ niĩ hakwa nĩ njũĩ na nyambe njuge ĩyo nĩ initiative njega atĩ nĩ tũhoei, na ningĩ ngacoka ngeciria atĩrĩrĩ, tokorwo nĩ tondũ twakĩhoire Ngai hĩndĩ ĩyo ya 22 tũkiuga ũyũ nĩwe tũrenda, Ngai nake agĩtũnengereria Saũlũ atũtece. Ndigĩũĩ kana nĩ marĩhi mau tũrakĩneo, ndiramenya, no nĩ tũhoei tondũ Ngai nĩ aiguaga tha na no acenji maũndũ na maũndũ magĩrĩre. Rĩu niĩ ngĩciria rĩ, ndaiguire story ĩyo ya MCA nginya nĩ mathiĩte makauga atĩ nĩ mekĩte postmortem, mũndũ ũtarĩ MCA akerwo nĩwe. Warora mũno gĩtũmi gĩa kũhithania maũndũ ta macio rĩ, no wonire guoko kũngĩ ti guoko kwa normal circumstances. Hangĩ harĩa twacemanagia na andũ maikĩtio ngũnia rĩ, gĩtũmi kĩa mũndũ ũcio ore raithi ũguo ũrĩa weragwo nĩwe woragana rĩ, na agĩcoka ũhoro ũcio gĩkiro ũguo, na nĩ mĩrĩ mĩingĩ mũno rĩ, haha he mũndũ wahetwo contract, na ga contract ĩno twahete ũrĩa mũnene witũ. Ndirĩ na evidence, no nĩ ndĩreciria ũguo tondũ wa rĩrĩ kũngĩkorwo atĩ ikuũ cirahanĩka easily, so easily itagĩhanĩkaga ũguo hĩndĩ ĩngĩ, na haha thutha hatakĩrĩ na horo wa ikuũ. Thaa ici tũrona ikuũ cirahanĩka ũrĩa o rũcinĩ ũkaigua he kaũndũ. No ndũ no mauge nĩ kwarĩ na Makenji etagwo atĩa? Atĩ Makenzi. Makenzi ona kabawa ameraga magĩcaria mwathani, nĩ njĩra ĩrĩa magĩcaragia nayo mwathani akĩmoraga Ngai. No kaĩ ngwĩciria he ũngĩ ũramendia. Niĩ ngwĩciria haha hena guoko gwa thirikari. Mũndũ wothe ũrahana ta ararĩrĩria kaũndũ gatarakenia andũ aya, he kaũndũ karathi na mbere. Niĩ ngĩciria nĩ atĩ, na rĩu kwanja ona kĩrĩa kĩramakirie mũno nĩ atĩ ũkiuga killings ici nĩ killings, ti atĩ no just death, nĩ killings. No mũndũ ũrĩa wĩ in charge ya security ũmũthĩ tũtimũtwarĩte igoti-inĩ, tũtirauga unfit to hold office, tutirauga hati we niwe wagire gukari mutharaba uyu marakwithiri mutharaba muthuri urari hau wa borithi munene wa borithi na nĩ njũĩ ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩ ũkaigua tarĩu ndaiguaga mũndũ gwĩtwo Kemsa mutumia wa Kemsa ũrĩa warĩ CEO thaa ici India
no ihinda rinini ukuigwa urari borithi tondu ni erirwo oe mutego ucio etikire auge ni resign ukamuigwa Uganda kana handu hangieta diplomat. So ndreciria mundu uyu urugamirire security ni uraheana rutha ruru na rutha ici tuyite kumuhe giti kiriko kia deputy he muthenya agatutetera na ungirora andu andaingi muno aria moragirwo ni borithi ici ni ukuonania reke ndikauge ni no ni ukuonania uguo ha turario from inside turario ni mundu witu uguo kahora na tutirona na kiuru piu ni mbeu njithi atiriri the future ya country eno i mbeu njithini mwake moraga ri ni bururi uriku murathondeka niki murenda uguo ngwiciria hena guoko kunene muno kwi thutha wa maundu mariku maya na mundu uri uraturia ni mundu turamenya no tutikire na evidence uguo umuthe tukubrika uteti wa ukunyaniri uria muingi urathie na mbere tondu warora ukarigwa atiriri kanitha yambia kwaria hao ona tutinindite miaka 3 taru Jumapili iyo iriga guthira ni uraiguire uria makanitha atungatiria makanitha mararirie ndeto irakionire nyingi ta cie kuhura thirikari cenga andu makarigwo niki kirathi na mbere no tutarakinya hau reke nae murori wa bio twaririe kwetukira Facebook Kameme TV Kenya kule kwa X Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa maina kihumo tugaga kwaraniria ni kwendana na tigo getua cira ningo kwa mbeca tukiinekereria ithaa riri kwetukira *317# ekire gatakataka ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ 5 na nigetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra mbeca na no ihotanĩre nginya kĩmanjĩka kĩa ngiri 500 nĩ *317# ekire gatakataka ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ box ici 5 korwo wĩna kanya kega ga kwĩhotanĩra mbeca no ihotanĩre nginya ngiri 500 tugaga ũtamerithĩtie ndari atiga kuhanda riu twi haria ha mundu ukura tatungaga wandugu no igure gikona ugite oguo na ukaigwa atinjire kura igiaga ime kwiriwa ni tondu maundu matiragithie wega na ndiamenya niki kirathie na mbere ndiamenya niki kiraria kiria kingi ni tondu tita kuri mundu urera uri ungi ti kwega oithio twacemania turiga ro kwega riu kiria turarwira noiti ciangania na ngania no tukariganirwo ni uria maundu mahana ground kanitha na ndio mwe wa kanitha ni mwe andu aria makorirwo magikindira utongoria uyu na njira nene muno makirito repika ya wiga na ikorwo he bara ya hotanirwo ya William Ruto ya hotanirwo makanitha na tha ici ni mambiriirie kwaria ni mambiriirie no urakunyanira uri ungi tondu turari uhoro wigie uteti wa betrayal kana wa gukunyananira ri no wogometie kanitha kwambia kwiricukwo kai gwikindo yagite yendaga kana niki kirathie na mbere tondu rumenye Ruto ni turari na muthamaki wa bururi mena munini wake ona hindi ria managirwe na ka video ndironagio ni boro wa iganjo makira mwathani ni wega no watuhe uhotani how then soon are we complaining ni undu mwega tugatiriri bwana Maina maundu mothe mahanikaga kwa wega kuri andu aria mendete Ngai na mendetwo na magetwo ni undu wa gitumi giake ngwiciria Ruto haha gutubundithia githomo kinene muno ma ati mafuku maria tukwandika ma Ruto generation ya ciana kuma miaka ngina 400-500 meguka ni iri thomaga ikamenya mundu angikana ukauge mwathani agocwo kwajuga mwathani agocwo na thende na ti thende auga mwathani agocwo na kiria ciothe riu ri hindi ciothe andu bangikana igua ritwa riu mwathani agocwo ri marithiaga ria kamuti gutire mundu gacagurwo ringi ni mundu kuga ati mwathani agocwo tondu ni tuona haha he mundu muraika wa nduma ena capacity ya guka etuite ta muraika wotheri na mamwikire giti-ini kurugusu riu rora maundu uria mahanikire bururi uyu gutire kindu kirathie na mbere gutire system ona imwe raruta Adani uria uraguithirie economy ngima haha Bangladesh anegerwo thitima ni mutumia uria urari prime minister na mundu ndirathoma history yake mundu muharu kuria kwao India ni aremetwo kuriha magoti niwe turoire system ito ya health turamunengera oya turamunengera system ito ya thitima oya riu transport oya riu reke ngikuire thina uria gukorwo gundu guku bwana Maina o akiuga atia mwathani eke atia ndionire makanitha mapasta mauga ati ni maratumirwo andu mataramenya nia ati
pastor agoka agathikĩrĩrio wahunjia atia no aririe atia nĩ ũronire ga video kau mapasta mekĩte pressure tondũ mapasta maingĩ sorry nĩ gũkiuga ũũ nĩ mendirie bũrũri ũyũ matiiguĩte Ngai na angĩkorwo nĩ maiguĩte Ngai nĩ metĩkĩrire kwendia bũrũri ũyũ mbeca tondũ kanitha icio meraga andũ make icio hekarũ icio nyũmba icio twĩragwo nĩkuo Ngai aikaraga tondũ niĩ njũĩ Ngai aikara thĩinĩ wakwa nĩ ciendio mbeca nyingĩ biũ mapasta gũkũ marĩa mbeca nyingĩ mahoera andũ mahoera UDA ona matinera Ngai wendi waku hanĩke niĩ tondũ nĩ ndakĩrũgĩte ngathiĩ mwena ũrĩa wa Raila reke ngwĩre tũtiahotaga kwaria kanitha-inĩ twĩragwo Raila nĩ mũganga niĩ in fact he handũ ndathiĩte gũtwara mũndũ arũgamĩte gĩtĩ kĩa arũgamĩte na gĩtĩ na kĩama kĩa Jubilee mũndũ wa UDA nowe wetĩkĩririo arie mũndũ wa Jubilee atuire kũrũgama akĩrwo na nĩ pastor na ndĩrakwĩra ũhoro wa ma akĩmwĩra we nĩ tũgũkũhe mbe ũhorere nĩwe mũthuri ũcio na arũgama gĩtĩ kĩnene aikarire hau ngina ndaheirwo ũrĩa kwaria tondũ kanitha nĩ yatuĩte ũyũ nĩ mũgambo wa Ngai rĩu nĩ ta kuga atĩrĩrĩ wakĩrĩ wendi wa Ngai tũkĩendio slavery ĩno tũrakĩingĩra warĩ wendi wa Ngai mũtũhonokie mũndũ ũrathĩna kũrĩa India oke tũmũnengere mbeca citũ in fact warora hatirĩ value arongerera atĩ aneo title deed itũ nĩgetha oe rũni title deed ya kĩrĩa airport nĩgetha oe rũni acoke arehe mbeca icio athondeke airport ũndũ ithuĩ tũtingĩhota kuoya rũni ithuĩ no mwaka twethe mũhĩndĩ kuma India oke tũmũnengere ũtonga witũ wothe wa bũrũri ũyũ Ruto tũrona wega Kenyatta arĩ ho Moi arĩ ho rĩu ona Moi twĩciragia Moi nĩ mũru Ngai kumbe Moi ti president mũru na mũndũ ndakanauge Moi nĩ mũru rĩngĩ twaringithania nowe ũikarĩire gĩtĩ-inĩ Kibaki agĩũka Uhuru aroka president igana gũtirĩ mũndũ wahutia infrastructure ona ĩmwe itũ icio cia airport mareka cikare hau tondũ cithondeketwo na taxes cia Kenya andũ a Kenya ndũkanjĩre atĩ gũtirĩ management ĩngĩramanĩnjire rũni rwa kuoya kũu koguo rĩ kanitha rĩu rĩ mwĩrire nĩ mehia manyu na mwĩrirĩre Ngai mũno nĩ kwendia bũrũri ũyũ tondũ bũrũri ũyũ nĩ inyuĩ mwendirie ithuĩ twageririe kũhuha coro tũkĩmwĩra mũndũ ũyũ ithuĩ nĩ tũrona hatirĩ Ngai haha tondũ mũndũ ũyũ rĩ ka history gake gaka mũratwĩra tũ ignore mũndũ mũgima ndacenjagia mũndũ ũyũ ndarĩ na ka history ga gwaka kĩndũ gĩkarũgama mũndũ ũyũ nĩ arĩ ka history ga kanitha harĩa 207 na rĩu Maina mũngĩkĩigua nĩ twahurio twĩna njamba ĩno rĩ mũgagĩthiĩ na mbere na gũkiuga nĩ twahuririo nĩ ũndũ wa gũgĩka atĩa kwaria ũhoro wa ma no tũtigwĩtigĩra tondũ arĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ mũnene ona gũtũkĩra ona atũraga ona twabductwo gũkũgĩa banyongĩ na kũgĩe kurio ngĩ na kwanja mena hinya mũingĩ mũno ona no tũthiĩ tũciarwo na tũcoke rĩu tũingĩre twĩ thĩinĩ wa andũ aingĩ tuge Ruto must go koguo rĩ tũrekĩra bũrũri ũyũ mbere ya guoya nĩ tũramenya andũ nĩ maroragwo na nĩ tũramenya andũ nĩ marathiĩ no rĩu ithuĩ tũtikũgũra guoya no mũhaka twarie tuge bũrũri ũyũ harĩa twarĩtwo nĩ mũndũ ũyũ wa kanitha mũndũ ũyũ hatirĩ kanitha na nĩ ngũkĩũria mapasta mabicobu othe inyuothe mwarĩire mbeca cia mũndũ ũcio mamũcitahĩke ũrĩa mũngĩcitahĩka mũthiĩ mbere ya Ngai mũtahũkio mbeca icio nĩgetha mũhote kuoherwo mehia manyu na mũhote kũgĩa na mũgambo hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũyũ mwana Maina ũrathiaga ũru na no ũrathiĩ ũru marakirĩte ki he mbirũ ĩrarehirwo haha nĩ Sabina ya horticultural yagĩrĩirwo gwĩkwo public participation ĩrĩa tũronire public participation ya Gachagua ĩrekirwo na ihenya tondũ tũraria ũhoro wa rĩrĩ wa food security itũ nĩ ĩrendirio nĩ ũmwe witũ wa kĩrĩma Sabina twagĩrĩirwo kuona public participation andũ tondũ ndiũĩ kana farmers nĩ maramenya kũgũrĩra irio ngina kũhanda nyeni icio ciao matwendagĩria gũkũ na mathibinaji tũreka mathabu mau mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo na kĩndũ licenses cia kĩndũ 100,000 nĩgetha ũhate kũhonda irio rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ andũ aitũ na kanitha mbeca ici mũrĩte cia mũthuri ũyũ niĩ ngoragwo na hinya ũyũ tondũ ona ndamũsupportera candidate wake haha Kĩambaa rĩ niĩ nĩ ndaregire mbeca ciake ona andũ arĩa ndatwarĩte kũu Karen rĩ William Ruto nĩ augire atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ ndona mwanake ũhana ta ũyũ ndananjĩtia mbeca tondũ niĩ ndamwĩrire kĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ Ngai rĩ ndendagia kĩ mbeca niĩ ndĩrĩ na hinya no camba na kĩrathimo kĩa Ngai tondũ ndirĩte mbeca ciake ndĩkĩrĩrie njuge atĩrĩrĩ bwana Maina makanitha mabicobu angĩkorwo nĩwe nĩ warĩire mbeca cia mũthuri ũcio thĩ mbere ya Ngai agũtahĩkie mbeca icio akũrathime ũcoke wĩrire ũcoke rĩu wanjie gũtetera bũrũri ũyũ na kũhoera bũrũri ũyũ tondũ rĩu ngoma nĩ ethecete gatagatĩ-inĩ wa bũrũri ũyũ
kana tuhothanie tucicokie kana mundu kwenda kana tuhothithanie tumucokerie okay pike turi hau na ni tondu ici ndiũĩ no ndetere makanitha-inĩ wĩ tondũ andũ aya mokaga maharambe mokaga mũjengo fulani, you know, sometimes gutire mundu ongioe maybe gutire mundu atanyite tondu no iguna nyu mwario ku wiri mwari ku na no twarite andu kare ni ndakicokire ndaikara nake ngio na mundu uyu ha turohete ruwi ike ona ni no ni ngui wari uruku uyu warigiriirie ku uguo ike makanitha niki monete na niki Kenyambia njugi atiriri ni okorwo he gucanga ni ndacangire tondu ndathomirie makiria wa 100 kurehe atumia akuru na athuri akuru maikiria mundu uri gukura uguo nie ndiracanga o inyue cangai mucoki tucanga ndingetekera ni mundu no tumuingatire free makanithari na nyambia njugi atiriri at least onokorwo ni turamenya ringi ni matwirite ni mwathani wa mariria ri kwi kaundu karaingira mitwe yao makona ati ni mahitirie na mundu akuhitia ri na hoe mwathani kurekerwo ri ni arekagirwo ni ndirakena makiaria ni ndironire handu richo first lady athia uthoma haria Reverend Teresia Reverend Teresia ni augire openly ni atwikire ashamed ni undu uria arona na kuga atiriri uikoro ucio niwe pastor wa first lady ri nima makionete na ndirona andu makimikifana ati ni aruto group-ini ya mahoya ya State House Titifan ni horo wa ma ndari ho uikoro turikiaragia ma twakiruto WhatsApp group-ini ri no nyona DP atwirire aririe makiruto group ndegibunjo ni ngwiciria makanithari aria othe taruhe andu kadhaa itagutanja njui matingiaria tondu me muhuko ona thaa ici no mararia tigai kuria tondu ni cia thakame for sure anake itu maroragwo ni undu inyuo ni mukirite atha icoko ni mwanjiri kwaria uguo muraria na njuge tondu ni ndarikiririe toguo bwana wiri auga haha ni ndarikiririe kundu kuu no igwa ginya ndatwarire atumia akurugo maikithige kura ni ndirerira na njoherai o uguo mukuohera mapasta tondu ngwiciria ni tuhititie ni tugwite kigeranio giki gitu uguo ri mapasta reke njuge aria marire mbia ciene aria makirwo makanitha na ngiugo ni wa kanitha pio no ni njui wako no ndimutetere hani to ni njui uria behavior na uria kaga ndetikagira kumutetera no reke njuge ndimugwe makiria uria njui kumuona he nyuma ya curtain maundu itangikimenya no reke tucokie mbia ciene niguo tuhote gutetera bururi tondu twaga kwaria tukunyanirwo pio in fact ono rio tugarurukite the one who has betrayed us ni Bwana Ruto taru reke ngwire Bwana Kihumo ni umuthi uyu ndi mukabira pio ni 2022 ndiari mukabira kwaje ingewira mundu arenda kuga ati Gikuyu versus something ndiendaga no tha ici thutha wa kurora maundu twakire hagathire negathire kare ga 2013 kai tutikanenderio guruki wa rege thire ingiorio ingiuga atiriri tha ici niguo Bwana Ruto atutua kabira igana kwa igana uguo ni ndi Mugikuyu na hatiri hindi ngatiga kuga ndi Mugikuyu na maundu mothe ndona magithia Guinness Mugikuyu taru ni nyendagia tutuka-ini na Ikuru na reke ngwire tutuka tuingi piu turorete kugwa urakora shelf hatiri kindu wa muri akwira atiri bia ciagire aguri matiri ona ki maragura okiria tu very important the rest matiragura andu aria me biashara Kenya ino aingi muno ni andu amararia ruthio miruru kwoguo ri okorwo he mundu ugwite kigeranio no raigwe betrayed ni Mugikuyu tondu ona kabiashara karia gamuteithiria karugama na mundu uyu 2022 okira thia gaikia kura ni kugwa karago athini aria tura create ni hakuhigana kwa igana kwoguo ingioria atiriri tukunyanirwo tutige kunyanire na ndironire tugikunyanira very fast muthuri ugwitwo Kimani ni uratumikire gutukunyanira arerirwo athio raga mamu wao na ni njoraga mamu wao oya arathio aroraga mamu wao ni rugano rwa wakabuku na hiti arakora mamu wao ni akimuraga no uyu ungi ario hau arugamite ndari arakua reke tutengerie horo wa Gachagua ihenya to ni arari Gikuyu no kai mumenye ni nyumure kunyanira na ihinda ria gwikunyanira ria thira no inyue mugukucoka hau thutha mwanji kurira mugie tutioi toria turauga tha ici ati muthuri ota wa Uhuru ni onete no kabangi atwirite gatene ati mundu uyu ni agarurukaga andu ndagika imwe na maundu magacenjia
tondu nä twenda kuigua ma nä tutiga kuigirira Uhuru tondu Uhuru nä aplayire part yake agituhe uhoro ndio nä ragwicotha rutirä ruo na tukiuga si uchawi ni maombi but ni kama kulikuwa na uchawi maombi haikufanya kazi kwaja handu ugire maririre ni handu hau harahura mutwe every minute karigwo tiriri ikari kiu giatumaga marire umuthi matangiririkana ni kiu na ni ndeciria acio maturitie maruto ndia giciritie mwathani wao amacukire me emutwe nginya riu matikeherera hau na maina he kaundu tukwenda twicirie hindi iria aguka na tutigakimahule muno ningi tondu riu ri ni ndire na tha nao andu maroraga ciana ri uratu tukumaiguire tha nikibona maina uyu tugukianjia gucanga anyitetwo na ni mugikinjangira riu nyanjirie kwenyeria guku ni kwaria ma itagwitigira reke ndikiga point gaka njuge atiri bona maina ni tukwenda twicirie muno na tuyurania atiriri Ngai akoragwo weu na tondu ndiwe niki Christians ne tuoneka ta twetirwo ng'ondu tukihana ng'ondu tukigaga gwiciragia tondu haria aguka mahurwo ni muthungu muno ri oka na Bible mwena uyu na cuma mwena uyu na mafuata uhoro uyu muno koguo tukiamba tukienderio bururi ugithie na Bible haha twacoka twaingira ukoroni na mundu uyu ri wa cugoire no kiugo kia Ngai kiahuthirwo I think riu ni hindi ng'ondu agirirwo twike ng'ondu tureithio ni Jesu no ng'ondu cina hakiri na maitho tondu na Jesu ni uga mwena maitho no matimuteithagia mwena matu na mutirateithika namo mundu uyu ni twaiginoire ka history gaka tukirwa atiriri Ngai ni amuoheire tukigno atiriri mundu uyu hindi ria Minister of Agriculture ni afutirwo na afutirwo niki ni importation ya mbembe ciho cia gutwika cia rutirwo America na mundu uria wahuicũmbĩrĩire uhoro ucio wa Kebs akiuga atiriri mbembe icio ciarĩ na gathina na gathina kau ri ni karirehe bururi uyu thina cancer ni ri ingiha muno ungirora kuma hindi yo arĩtie uguo ri no riu religion ĩno ni yatwirire atiriri turiganirwo ni maundu mau mothe no muthungu ni uga atiriri mundu mugima ndacenjagia hena andu maranjuria atiriri tababanua haha uguo auga wi mukabira ndi mukabira tondu wa riri bwana maina ngirikiriria hindi ria ngona Wetangula njoke nyone andu a Mombatha njoke nyone andu a Githumo na kuria kungi magioka kwarĩria uhoro wa maundu ma kirima riu ni ngetikia ukabira no wathira bururi uyu no warora ta andu ta Musalia marari uhoro wa maundu ma kwao mucii warora ni uhoro andu aria angi a Njoho marari uhoro wa kwao mucii ithuĩ Mũgĩkũyũ ri anjia kwaria uhoro wa gwake mucii na ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ na tutigatiga gwitwo Agĩkũyũ ri na twĩtĩkĩtie na nĩngwĩra ũbundithie thimo iria ciaku na nĩngwenda ũgatĩtĩrithia thimo ĩrĩa yugaga ati wega umaga na mucii koguo na wega uria Gachagua arakoragwo na no ni ndirari supporter wa Gachagua ndagika ona ĩmwe no haha ikio Senate in fact ndamuthikiriirie na ngithikiriria ngiona mundu uyu Ruto aranyitire mehia make ma ukabira aranyita mehia make ma corruption aramabandika Gachagua aramwira we no gukorwo sacrificial lamb we ni we nguthinja ni undu wa mehia makwa by God cialako na Gachagua cokerie Ngai ngatho muno tondu tukauga atiriri ndathikiriria Gachagua kiuga ati ni ageretie kuragwo ri gwikirirwo irio maita meri ri na kurathwo ri nie na kuria nawe tukiria riu no akiona ithu tunyitiriirwo ni Ngai agikorwo mundu ta Gachagua ni mareciria kumura nie nagawe na kuria ri tukiria no twakiuga atiriri guoya neguo ithu tutekugura no tugene allegations it is not confirmed nie ngwetekia Gachagua nie we muthuri at that level ucio ni muthuri ucio korwo ni kuri urari uguo nie no muthuri ndakararagio angiuga uguo na ruo ruria muthuri ucio agereirio mani tumuthikiririe na Kimani wa Icũng'wa ri tondu no okianjiri ukihurite mbare yothe biu ri nigetha amenye Gĩkũyũ gĩ bata ri muthenya UDA kuiyira gite kiu giake ri ni tukona ka Gĩkũyũ ni gikaria kana Baruya icio na Jaruo icio ugaga ati tutige kwaria ri kana cikauga kite gia Kimani Icũng'wa gitikahu ucio agathinjwo muci muthenya twiroreire o gite githie na tuge ni kia ODM ni githie nigetha amenye kiria ara crucify Gachagua ni aramenyaga kiria araugaga twarie uhoro umwe twarie language umwe na Gachagua ngenagiria ni kuga atiriri ona ndauma gite-ini andu aitu mutigatige kunyitana hinya witu kunyitana gwitu nikuo hinya witu koguo ri riu ona tutiraragia uhoro ta ucio no ni undu woguo ri handu hothe twathie ri akiriguo turiaragia ini tekyo nie ngweciria atiriri muthuri ucio ndangihenania he andu auga ati no akorwo ni allegations ndarora muno muthuri ucio egitikia deputy president ri kurugama kwira andu ri ni hari aronire riu no njaririe ma tondu ndakwaria ri mukaigua akaundu kana kirito
mundu ucio ndangirugama kamera-ini deputy president arie auge ni ndirenda akuragwo on allegations na the funniest part of this ĩrĩa ĩratũmire nginya theke atĩ DCI nĩ marenda kũmũteithia we nĩwe wathiĩte kũnjũraga ũrenda kũndeithia ona no akĩũragĩrwo kũu na twĩrwo akinyire kũu agwa tondũ nĩ arenda chest pains no nyarakĩragwo enda chest pains akinye kũu agwe erwo nĩ chest pain irekire atĩ ũguo rĩ mũthuri ũcio ndanahenania na tondũ Gĩkũyũ nĩ ndona gĩakenerera gũtengerio gwitũ atĩrĩrĩ ona gĩtheri gĩtikĩrekagwo kĩhĩe haha gĩtheri gĩtarakĩhĩaga akĩrĩ ndagĩka ĩmwe nyamũ ĩrakinya gazeti notice ĩrakinyaga thaa thita na thaa mũgwanja nĩ tũrithire next level atĩrĩ kaĩ mũndũ ũyũ mũru atĩa kaĩ mũru atĩa tũtingĩrarĩria Kindiki mũndũ ũragĩte andũ aingĩ ũguo Kindiki rĩ nĩwe tũrenda kũhe gĩtĩ ona to ũguo toko nĩ gwĩkarario nĩ andũ ake aca reke njuge atĩrĩrĩ gwĩciria promotion ya thirikari ĩno rĩ ĩraumana na thakame nĩ taguo ngwĩciria atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ tũramũtengeria nĩ kĩkĩa mũrakaria ũyũ inyuĩ andũ aya na no inyuĩ mũrangararagia mũthenya ũngĩ nĩ kuona atĩrĩrĩ nĩ twahenirio we have been betrayed na reke ngwĩre okorwo he mũndũ betrayed young people nĩ Bwana Ruto President Ruto betrayed young people to the last level tondũ reke ngwĩre tani ndarĩ na hope ciarĩ harĩa rũgongo atĩ maũndũ nĩ makwagi why someone of our caliber someone who is close to us someone who used to sell chicken okorwo nĩma tondũ nginya thaa ici nĩ tũra question because there is no way ũngĩanji kũ sell chicken rĩu ready airport it is not normal atĩ ndanjiri na chicken yemwe rĩu ready airport it's not normal ciothe nĩ ndege ciothe nĩ ndege nĩ iromboka niĩ reke ngwĩre thĩna wakwa ũrĩa harĩ ũrĩ nĩ atĩ mũndũ ũyũ atũigire hope harĩa acoka atũrekereria kuma kilomita ĩmwe twagũthana but you see PK kĩndũ kĩrĩa mũrariganwo nĩ atĩ ona deputy ũcio twendete mũno nĩwe watwĩrire makorire makũmbĩ me mathege koguo na Ruto ndamenyaga nĩkĩ arakora reke ngwĩre ma mũthuri ũyũ na niĩ ndanakorwo handle leadership-inĩ you can only say or be sure to what your boss is saying akwĩra gũtirĩ kĩndũ ndĩrakorire niĩ nĩ ndirĩrio nĩ NIS nĩwe heagwo report o rũcinĩ deputy ndaheagwo o rũcinĩ nĩwe wĩragwo gũkũ kũhana no deputy erwo ũũ nĩguo kũrĩ na tondũ nĩ arenda gũ safeguard wĩra wake no nginya angĩraugire atĩa no kũrĩ ũguo mũthuri ũcio nĩ arĩ na hope na mũthuri ũrĩkũ no onake agũithĩtio o ta ithuĩ nĩ harĩa gĩake gĩoka na ihenya na ngarigwo atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũũ nĩguo mũthuri ũyũ ta Uhuru aiguaga rĩ na Uhuru okorwo nĩ mbia akĩrĩ nacio rĩ ndangĩagĩtwehereire mũndũ ũyũ amũ impeach tu tondũ Oirimũ Teresia rĩ mũnabii wa bũrũri ũyũ witũ to nĩguo tũkĩmwĩtaga rĩ na kanitha rĩ na Gachagua rĩ na Mount Kenya rĩ othe me WhatsApp group ĩmwe thaa ici ya kuga rĩ twahũthĩrirwo ndwanyita nĩ twahũthĩrirwo no wanjĩra warĩ Jubilee warigirie na andũ niĩ mwana Maina kota kũririkana mĩeri 8 tu election nĩ ndaumire mwena ũcio na tũgĩũka tũgĩtindĩka Raila haha na rĩu Raila mwatindĩka eko Raila mwatindĩka eko kĩndũ kĩmwe mũthuri atarĩkĩti kwaria even though yes nĩ tũrarĩra for me and what I still believe is that Raila was not an option why look at his behavior rora ũrĩa ara behave nginya thaa ici agĩtwendetie already we ahetwo gateka AU na niĩ ndiramaka mũno tondũ Djibouti yoyaga ugatĩ ona rĩu ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ tondũ nĩ matwĩrĩte tũtigane na ũhoro wa ũkabira rĩ tũtige kwaragia ũhoro wa gwitũ mũciĩ rĩ ithuĩ rĩu nĩ tũgraduatĩte tũrauga atĩrĩrĩ tũtiraria ũkabira candidate witũ rĩ ta Africa rĩ nĩ mũthuri ũcio wa Djibouti ndaniĩ kwanja ngĩhoya nĩ ndĩramũikia mahoya-inĩ mũno ngamwĩra mwathani gabũrũri kau nĩ kanini na ithuĩ tũtirĩ akabira kambararie he mũthuri ũyũ gĩtĩ ona akĩagĩa na mũgambo ona kiugo gĩaku nĩ kiugaga arĩa marĩ anini nĩ ũkama tua nene mwathani nduhingĩrie gabũrũri kau bũrũri ũcio mahegeti kĩbana kĩmũreke njuge atĩrĩrĩ mũndũ wa 55 years rĩ na mũndũ wa 80 years nĩ tũronire Bwana Biden agĩcanganyikĩrwo nĩ maũndũ nginya mũico ya moko rauga ndikwenda gĩtĩ gĩkĩ ithuĩ tũtirĩ akabira kũnyita mũndũ ndĩronire tũkĩmũnyita moko nĩwe tũrane Africa yothe niĩ mũndũ kũnjĩra atĩ ndĩmũ support 55 aingĩre narĩ ena vision nĩ amenya mĩaka 30 iroka rĩ arĩ bũrũri ũyũ Bwana Maina mũndũ ũratwĩra atĩ tũ support Raila to nĩ Mũkenya rĩ nĩ mũndũ ũraria na both sides of the mouth tondũ no aratwĩra atĩrĩrĩ tigani kwaria Gĩkũyũ tondũ mũrĩ Agĩkũyũ
kana tiguo kurathie murakenda tu support Raila niki ni gukorwo ni mu Kenya ta ithue na mutirenda tu support Agikuyu aitu to ni Agikuyu ucio akire o kabira ithue tu andu we are Africans, we are Pan Africans na turauga candidate witu na ni turamuhoera tukamu wish all the best na Ngai ahe muthuri ucio gite. In fact ndonire qualifications ciake aragia language ta ithano cia ni araria Gifaranja akaria ki koguo ri mundu ucio ri for the betterment ya Africa. Niĩ nĩ njiguaga ruo Uhuru ndaheirwo gĩtĩ kĩu tondu korwo nĩ Uhuru nĩ ũndũ ũngĩ tondu kĩndũ kĩa mbere nĩ Mũgĩkũyũ, kĩndũ kĩngĩ nĩ mũndũ ũcavĩte bũrũri ũyũ mĩaka 10 Akenya nĩ monete na gũkũ thĩinĩ nĩ monete Uhuru bara iria mekĩrĩire ona atarĩ kwao Mũgĩkũyũ. Koguo korwo nĩ mũndũ ta ũcio mũratwĩra rĩ nĩ ũndũ ũngĩ no Ngai nĩ egũgĩtũteithia. Ndĩkĩrĩrie na karũgano Bwana Maina Agĩkũyũ kana gĩkemwe Agĩkũyũ tũtigĩtĩkĩre kũhenio. Hena mũirĩtu warĩ mũthaka mũno gatũra-inĩ kanini. Mũirĩtu ũcio rĩ gwatuĩkĩte atĩrĩrĩ itũra rĩu mũndũ wothe ũkarĩa nyama ya ndutura rĩ nĩ gũcinwo agacinwo kana ingatwo itũra-inĩ rĩu. Mũirĩtu ũcio mũthenya ũmwe agĩthiĩ kuna ngũ rĩ nĩ orire na ndacokire kũmenya njĩra kũrĩa yathire. Ora rĩ kiria kia mũgwĩrĩire to nĩ anjirie kũhũta mũno after thikũ ithatũ rĩ cia gũikara gĩthaka-inĩ rĩ nĩ ndutura. Akiona ngũkua na ndutura ĩ haha nĩ nyama na no kwĩrwo twĩragwo kũrĩa tũtikarĩe ndutura. Mũirĩtu akĩnyita ndutura akĩrĩa. No kĩmũthuri kĩmwe kĩarĩ gĩcong'i mũno itũra-inĩ rĩ kumbe nĩ gĩatũra kĩendaga mũirĩtu ũyũ kĩamũbuatire gĩkĩmũbuata kĩona kĩrĩa ndutura gĩkĩmwĩra rĩu no mũhaka wĩinage na niĩ ndaci kana ngera itũra nĩ warĩire ndutura. Rĩu mũirĩtu ũyũ nĩwe warĩ mũthaka mũno rĩ andũ marigagwo atĩrĩrĩ nĩ kĩa dancaga na gĩthuri gĩkĩ gĩcong'i ũguo na handũ wa dance na anake arika rĩake athaka ohatua kuga nĩ egũtigana nake na nĩ ngũririkania andũ itũra nĩ warĩire ndutura nĩ wanyita. Mũirĩtu ũyũ nĩ anogire tondũ mĩaka ya kũhika nĩ yakinyire na gĩthuri gĩkĩ ndehikĩra. Akiuga niĩ nĩ ndakinya mũico niĩ nyinaga na gĩthuri gĩkĩ tondũ nĩ kĩanyitire ngĩrĩa ndutura. Mũirĩtu agĩgĩtwo na gĩthuri kĩu makĩinaga nakĩo. Athuri mathikĩrĩria makiuga atĩrĩrĩ ndutura na mwana nĩ kĩĩ gĩbata. Koguo ndutura ĩno warĩire weragwo ndũkarĩe nĩyo yatũmire ũtũre nĩ twakuohera. Rĩu mũtũirĩtu atũraga atecekaga na gĩthuri kĩrĩkũ. Agĩkũyũ rĩu ithuĩ tũikĩtio handũ hau nĩ thurĩ ndutura nĩ twarĩire na nĩ tũkwaria nĩ twarĩire ndutura nĩgetha gĩthuri gĩkĩ twĩke atĩa tũhonokio kuma kũrĩ kĩo. Aya reke tũme tũikĩrie na ndutura citũ na nĩgetha tũgĩcokereria tũgĩtũranie ndĩatia tũgwĩka nĩ ũrakunyanĩra ũrĩa ũngĩ. Ũmũthĩ tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ ũteti wa betrayal nĩ tondũ nĩguo wĩingĩhĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo wĩingĩhĩte thĩinĩ wa kĩrĩma na ndaiga bũrũri-inĩ guothe tondũ tarĩu kanitha ciarĩ guothe na kanitha atungatĩri mambĩrĩria kwaria. Ndaiguire Teresia akĩaria, ndaiguire Kĩmani akĩaria, ndaiguire so many andũ atwetha gĩtĩo makĩaria makiuga gũtirathiĩ wega na mahinda nĩ makinyĩte twĩrane ũhoro wa ma. Reke ngũririkanie atĩ kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kĩmwe kĩa maũndũ marĩa makoretwo makĩnyarira ciana citũ. Nĩ ndereti nditũ na magigi mũno hĩndĩ ĩrĩa ĩkwario nĩ tondũ ĩiyũirwo ũhoro wĩgiĩ kũnyarirwo gwa ciana. Tũkĩarĩria ciana iria ikoretwo iciarĩtwo kumana na aciari ao kũnyitwo kĩa hinya na nĩ ndeto rĩngĩ andũ matakoretwo makĩenda gũkĩmĩarĩrĩria mũno makĩria. Nyitanĩra na ithuĩ tũkĩrunga ici kaingĩ iria itakoragwo ikĩario maita maingĩ ng'ano ithũkagia aingĩ kĩmeciria ona mbara nene ya gũcokereria gĩtĩo kĩa aciari ao o ũndũ ũmwe na ciana ici kĩũmbe. Nĩ kiumia-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa ceceni ya K24 na ũguo tũgai Jumamothi nĩ thĩinĩ wa mũthenya wa Jumamothi nĩ ndereti ĩno ĩgakorwo ĩgĩkĩha gĩkũ igũrũ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. No nega ngũririkania ndĩ na mbeca ngũkorwo gĩkũnengereria na nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ 5 na nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra nginya kĩmanjĩka kĩa ngiri 500. Nĩ star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ 5 na nĩ ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩngĩkinya ngiri 500. Nĩ ngĩcokereria tũke twinĩkĩrĩrie ndereti tũcoke twĩvarite kiasi tũtigane na stress. Ndũgathiĩ kũraihu. Rorera Kameme TV. Karibuni. Hii ndio base ya the best local entertainment. Sitakubali ukalie kiti cha umiliki katika kampuni ya mume wangu.
Tell me where my money is, and I'll make this quick and painless. You don't know what they do to girls like you. I think it's a very unfair. Nakujua vizuri sana. Najua mdosi wangu vizuri sana. Hauwezi akakuandika kazi. Nimekuwa simridhishi mke